otoria ari angi mokaga kuhoerwo mahitaji mao no riu naguo ndigite na tugathumburwo ni media tondu na inyu muteti ukaruga mahu ni mahoya kwendaga kuhoerwo ri inyu ni mukwenda kuoya tugo mutunyitithanie ati ni ndakuhoera ni ndakurathima uguo na mugetherera ingi ona ndagutua munene ni ukiria hoire ri na kiria ndiraigua hwaini ri kana kiria ndiraona tv ni tikio kuguo muteti ni oke no ndakari uteti kanitha-ini ni oke ni arugame haria ni uge atiriri niĩ ni ndirarugama na ndirarugama ĩri ĩno ta mũtongoria tondũ ũtongoria wothe umaga kũrĩ ngai nena kĩhoto gĩa gũthikĩrĩrio wona eyaria rĩ andũ matigĩrwo na bathi ya gũgatua itua rĩa kũmũthi mũtungatĩri Joshua tondũ nĩ tuonete nginya ahunjia magĩthi thĩinĩ wa mĩcemanio ya gĩũteti ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire kweri ta rĩu ũgagĩkorwo rĩ mwena wa Jubilee nĩ ũroneka wewe wa Jubilee biũ wathi mũcemanio wa Jubilee wĩkĩrĩte kagoti kana cati ya Jubilee ũndũ ũrĩa ngwenda nyambe njarie mũno nĩ atĩ kanitha ĩna itemi inene mũno thĩinĩ wa ciaca cia bũrũri ũyũ tondũ thirikari kana maũndũ marĩa mothe monekaga thĩinĩ maexistaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na thĩinĩ wa thĩno tuonaga na maitho maya na Jesu hĩndĩ ĩmwe akĩarigire atĩ gũtirĩ mũndũ ũgĩaga na kĩndũ atahereirwo igũrũ nĩ Ngai akorwo he gĩtĩ ũkũheo kĩrĩa gĩothe kĩrũria gĩoteti kĩheanagĩrwo igũrũ na andũ arĩa mahetwo access kana mahetwo kamũrango ga gũtonya igũrũ wa mbere nĩ atungatĩri tigo kĩngai gĩkuga maũndũ nĩ ma matukũ ma tene ĩtĩkia Ngai nĩ ũkĩhanda wega no wetĩkia nabii ake nĩ ũgatherema ũtheremu umanaga na ndungata cia Ngai mũteti wa kũrĩa gwitũ gatũndũ south wĩtagwo Moses Kuria ndĩmwĩraga we wathanaga gũkũ na gwĩkĩrĩra andũ thitima na bara no nani nyambaga gũciĩkĩra thĩ ya kĩroho rami na ngaciĩkĩra moren we ũkaga kũimplimenti kĩrĩa ndahanda na nĩ ndĩmwĩraga we ingĩkũrega gũkũ we ndũngĩona nginya gĩtĩ kĩu na nĩ tũrenaga na tũiguithanagia na kanjĩra nĩguo mũndũ wa Ngai na nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wothe ti ũyũ rĩ o toguo pastor warũige gũtirĩ mũndũ tũngĩgiria tondũ wa mbere kana wĩ NASA kana wĩ Jubilee kana wĩ kĩama kĩa ng'ombe wĩ mũcirika wakwa niĩ ndĩ mũrĩithi we tuwe mũnene wakwa na nĩ tũiguithanagia ũguo na mũteti ũrĩa o wothe we ndũrĩ mũnene wakwa niĩ nĩ niĩ mũnene waku tondũ mũtungatĩri rĩrĩa waciarirwo kĩmondo nĩwe wakwamũkĩrire agĩkũrathima na akiuga nĩ agwĩtĩkĩria ũikarage gũkũ thĩ ũtekũrwara na ndũgakue na ihenya ũkinye haha nginya ũtangathage kwa njata rĩrĩa ũrahikanagia okorwo nĩ ũrahikanirie kĩmoro ngona nĩ ũkĩhikanĩtie nĩ mũtungatĩri wokire agĩkũnyitithania na mũndũ ũcio rĩrĩa wangraduĩtire nĩ mũtungatĩri wokire agĩkũigĩrĩra guoko akiuga na nĩ twa confirm nĩ ahĩtũke na ndigiri rĩrĩa ũgakua ithandũkũ rĩaku rĩtikũimagario nĩ andũ anyu mũtungatĩri nĩ ũgakorwo mbere agũtware harĩa hagĩrĩire mũtungatĩri nĩwe kĩanjĩrĩria na nĩwe mũico na nĩwe ũngiuga gũgũikara ona gũgũthiĩ ona tondũ mũtungatĩri nĩ mũrĩithi mwana kĩmondo nĩ oĩ ona ta rĩu mwĩ kanitha-inĩ nĩ oĩ ũyũ no atuĩke MCA ũyũ ndangĩtuĩka no ndingĩkũraga ngoro tondũ cioneki ciothe tuigaga nĩ valid rĩu ona ũkorwo wĩna kĩoneki gĩa kũgũra ndege na nĩ ndĩrona ndũngĩhota niĩ ta mũtungatĩri ndingĩkũraga ngoro ngũkwĩra wĩyũmĩrĩrie wĩhe hinya tondũ Jesu aigire ona karũtambĩ kaũguta ndakũinanirie ũguo nĩ kuga atĩa kaũndũ kau wĩnako kanini onakorwo nĩ ambition ya gũtuĩka kĩndũ fulani tũtingĩkũnina ngoro rĩu ũguo nĩguo gũthiaga na tũtingĩra mũndũ atĩ we ndũrĩ wa Jubilee we ndũrĩ wa NASA ndũgwĩka ũũ ateti nĩo maragia ũguo na ateti ta acio nĩo tũrenda kũnina thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩgetha kũgĩe na thayũ tondũ wekũnjĩra atĩ tondũ ndĩ wa NASA ndigũka kanitha kana ndigũikara gũkũ kana ndigwĩka maũndũ maya mangĩ ithuĩ atungatĩri nĩ ithuĩ twĩna kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ voice of reason nĩ ithuĩ twĩ sober ateti nĩ arĩu thaa ici mũtungatĩri wa rũĩ na mũtungatĩri maci no makore teti thaa ici nĩ arĩu ũrona mũndũ anyita maikrobonĩ nginya ekwendaga kuga ũndũ mũna nĩ ndĩronaga nyamũ ciratirendaga ũguo mũndũ athiĩte na atharakanithia kũiga kĩũndũ nginya andũ makenyita kanua tondũ nĩ arĩu thaa ici ithuĩ nĩ ithuĩ atungatĩri twĩ sober nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩra andũ oroho mbara gĩtahi tigai mbara mũtongoria magana igũrũ no ithuĩ nĩ tũramenya nĩ tũraria na igũrũ rĩtũhe mũthamaki na tũkera ashirika nginya kanitha-inĩ ũhoro wa mũteti gũka kanitha-inĩ ti ũru kũmũhoera ti ũru
ona kuria biyo ciake tiuru ni ciuke ciake kanitha toti ciake ni cia ngai ndirona mute ti ucio uretwo biyo ciake hau na uria mucio ri hau ni akuire etagwo Kenyatta biyo ni ciuke ciake kanitha maci kana ni atia pastor waru ciake kanitha wona gwari tigite aragoraga na ndokite kugura giti kanitha ini okite guteithia nyumba ya ngai agikiraga andu ena kiroto okay ona ni biyo cio the atararutite miake yothe ni cio arare ni kana kanitha ona ndokaga riu okari ni arute kindu kiu kia ngai tondu ona ndagithia sandi akomaga gokira ona ndai kundu athiaga na nginya kiu jurens home darathi oka kanitha ni atige me othie ona icu jicia ikumi ciruta wira wa ngai na hari muteti kuria mwena wa Westlands constituency wa korirwa kihia timia hema kuria mwena wa Kangemi cia kwigita thoko ndithia agire guthurwo akiuga ima morocio the mai akogira indo icio mamuhete thiini wa kanitha no tutanathi hau mutungatiri maci wa ciama muteti gukorwo agiuka kanitha ri na ndiraigua ingi ni marathi nginya kuria ruri undu nako na gwikorwo magikirwo nginya tukaigua mundu arathi kwagatigio ohuhirio omaniuro ndakurehe thahu thiini wa nyumba ya ngai tumbe tucoke haria uhoro wigie kanitha na muteti guka kanitha-ini kimundu kanitha ni ngoro ya mundu kanitha ti nyumba icio maroka kanitha ni ngoro ya mundu na mundu uyu muteti ri ena ngoro ya kumatha ngai tondu onake ri we ni kanitha we mwene hindi iria mundu etikia ri ndetikagia kinyumba etikagia ngai ucio roka kumatha kanitha-ini koguo muteti uyu ri ni akoro e mumathi ngai ni oke kanitha-ini ethe ngai uria ungimuhe uhotani tondu actually aga guka kumatha ngai kanitha-ini ri ni aguthie ruri undu ni aguthie gathikwo guo rauga na ni aguthie ahurirwo mbugu nigetha agie na uhotani koguo ni ingiuga atiriri ateti ni mathie kanitha-ini ni moke mamathe ngai kanitha-ini nyumba ya ngai tondu already ngai ethini wao nigetha ngai uyu amahe gwitikirika na ithurira twa mahoera makagia fifa maigirirwo moko ni ndungata cia ngai taru ndironire madam ugwito ari swaboi wanganga kuria thika twikigwa no ini kya kurinu araugire utirio ndungia bagwikwo atambite guturia maru ahoerwo uguo jesu uria withini wake ri ni arenda kumu exercise ti thiini wa kanitha nginya nja wa kanitha nigetha onanie ti we ni ehokete ngai na niho hau kimundu wakorwo atwira atiriri angikorwo mundu kanitha ndeguthii ri ndeguka kanitha kana kanitha nduri thiini wake ri mundu ucio ni egwetha undu ungi na hau niho Joshua akiriria akiuga atiriri riu ni hindi tukumenya ngai wa ma na ti Joshua wote ti na ti Joshua ni igire ri ni maigihite akiriria akiuga atiriri na riu hindi ni kinya ni tukumenya ngai wa ma ni uriku ngai uria marorongoria acio marathie magagithiko magatigwo nginya oka mutwe turi ucio marathie na guku ngai wa mathie South Africa ri and by the way I want to declare and decree matikahotana aria othe mathiite gwetha ngai ingi cia mihianano nigetha matuike ati ni mekuhotana ngai ni mugarurani wa maundu mekumaka muno na acio ona tariu ndirio haha nguga matigatoria angikorwo we wi muteti urathiite gwetha ngai cia mihianano nigetha ukahota githurano we urotoma uharoto cio rauga atiriri ati nioragite ngoma arehura selfie ucio ni undu wakuga atiriri ni mundu murige ndoi ndoi uhoro uyu tondu ngoma ni roho ni roho na nikirona ni maracemania guku thi na mwathani we umite ku nyuma kuriunga thi ni wona koguo ngai witu na roho uyu wa gwitwo ati ni caitani ni kindu kiroho koguo mundu aguka kuiguithia ati ni anyita ngoma muringa ngudi amugutha mateke manda ucio ni mundu utaramenya uria areka na ucio ni mundu na ucio ni mareria maria cerebro mareria ni agirwo ni gukorwo akihoerwo kana one ndagitari ateti ni metikirio moke kanitha-ini mahoe kura na mahoe ngai na maikare hau makimenyaga ngai ni uhotanaga na mahoe kura na njira ya ugi tondu tutikureka matumire madhabahu na njira ya kwaria uru ni ciiko ciao tuna mundu uria arenyihiria ngai ri tukona mundu uyu angikorwo ni arenyihiria mwathani ri hihi ona ngihe ugiti ri no akorwo e mundu mwinyihia kuri andu na kuri ngai no kuri andu meduaga ni enyihia na ti enyihia aretua kahinda kau nigetha aroge ngathi na ngwiciria tutanoka kuri inyu to ni njuga na inyu muri na kura na kuri o mundu uria mubangite ni mugaikiria na ona okoro kura ni thiri ya mundu no ndu okoro kura ngoku ndu guturia ki mundu tugaikiria ukura ndi komo ya no just as
tugi dina bre di kana kiri ya kuni ya shoki yega na hali hidi atugati ri dini wa faruli ma kujumu magi tuira gati feno di kuhetuka nono ya kujumu kuhetuka leo di kiri kana ne mwana watu gati liwa ato lidi yoka na niyate just as nye that shoke ya kori pasta masi tutigia kwa unu toke kwa toko nye gani todo kiore ni maso kia wega nareke juge ateti lili towa kani zaini kana lili ateti mwa kani zaini wabele meshiri ya maake makoro guo kweza maireji nigeza areli ya doashio eje serasi yake nigeza makamu dhura nituonete kutu kuhige muno mutu katiri ya kona mutu nwe agireire na haka muhitowe mwenyewe kamwela kiwa wakanda yako nika kuhe chance nigeza waliri ya adu na mutu katiri ya soka kata teridia nigeza adu manyite urosho na kinyi nolera kuwa zaino wakani za tariku kirola zaino wakani za wakatoreki for example ashi nado ama ruma gerera utuwaze mufe ya roi ya kana father ugetika ni tatai enye demo agrikana nyokora kani tutika kiriya muno kuma atu katiri ya tofeto negai kogu mutu katiri ona eke ena hinya wako tushepe la community wako ira doa ya jirele ya agireile na diye kane magiro ne kukira mwona tari for example kwa nakono atongure mena angu hukumio agimana kono makiaria uru kweshiria ona atuga teri mena hinyosi wako kono ni marate hivi ado gudura ginya ato agori ya fururi no heru dumwe de uragia hihi tuki hoya gai tuki hoya rate titu hoya tuki mwira gate netodo we kono tari uhiko ya tene kuhiko ya kinyiri ado makiuga makira gai hivyo ni toko eda tutikwera atongoria na tuthurira ni tukwera gwithurira atongoria na ngai akimae kanya kau no ndaika ya muthia atongoria acio andu meendeire ni sauro ni tuone maundu maria kire thini wa kirikaniro no thini wa society no itu ni ukoraga for example okoro ni muteti okakani thini remwe mutuga teria hota okoro dara mweta koguo ugwe muteti furani kiruga me hare ori ithia nduguo na kwi maku arakarite no ri tuke hoya ngai ri ta mweni no aka nithari hihi tu muhoya ga atu hoya tongoria ale mu manete na kuriwe kana tu hoya ga we ndu ngai ki kana tu hoya ga tongoria itu to ro sin usu ni go yo ni kontra va tirana ni munwe korogo ku namba tu ne troni mu hujo ga ho ithiria meeting mu semani wa nasa si ugwe ni ara go tire to ni aso kire go tire ni ka mu dia ona ye mu nye ta u ona ta mu shirika o githikire ni ugwe ni ko ri go kai go ikara ni ko ri go kai mahoya ri ma kai go aja kuruma ginya to go riara meku aja go ita do isi anga to he ri isi ya na me menye iwa aja kuruma ginya to go riara meku na ni mu semani yo we na do makiria milioni nyingi muno o adu ingi muno ko go gera kuga thino wa a ute thino wa kanitha no te ti ithue ta a omwe no wa ajiku ni tukoze tiketi ya tuga the remote to ne toi ni mato ara kwina ngai na ngai no ka maudu manene no on the other side atuga the rima ngia gukoro na mone mato ngai du wega thino wote ti uyu no thote gukoro tu confuse ka to ai kuona njira wega na hu ni ho wona ga tukiwa nginya gukora ashirika ni magia guteta magia kui kuiga ta mutuga teri twana na tuga teri makiga tegi utetio kigira kanithaine na ri mundu uri agutigwa ndumeine ni wajiko ndugicho kire dia kuri nywe atuga teri to ndugicho kire dia hari hari pasta maso ni mali Tokyo nyugo hena rosio wingi atati gati gati fa ma ba gidi gire na chomi by the way ni mugite tijega atuga teri ni mugite tijega no ni akorirwe kihoto ikienduka na ringi no te nyitithania rosio kana mtu tini yake ndio gukorwa akiingira thini wa siasa gukorwa kihorani na gite tarii ni kionete kuna mtu huyo Bishop Gakuyo Reverend Gakuyo kana mtu huyo Bishop Wanjiru na Reverend Kajobe kuma kule mwana wa kirele akaribita kwa jenga masa kuma kifefeli na gigi ndio marugamite ahadi ahunjia ni magidire gukorwa mali ateti muno eh igiuga muno makire tondu riri kanitha ni urafata ugwa nayo hata ukaruga makole akwanyu no no kameka na zake kurugama okay no manaki hoto ni atiriri kimondo andu aya moi gairi magituka nio mebungeri bunge no yage hu na kwage bara tondu andu aya ni etigiri ngai otigati ni mathia magakigaruruka uri uramui ugakora riu ningitiguo wa ndimenya aka ni tuthendi twaingiha muno situmaga magaruruke meshiria ororimwe na magbiririe kuhura aboutan no kugikoro kwina mudu uwikai asoke aikarire giti nie kuhota gukoro akimatha ngai na njira nene muno uria egutongoria ndwaya tondu ungirora Musa ri Musa athia kuri ngai nigetha hota gutongoria ciana cia Isiraeli ni horo wama na gutiri undu Musa angiekire atambite guthi kuri mwathani na haria Musa ahiteirie ri ni haria arakarire na nikirona ateti aingi marate bao ona ngikoro emuhonoku agate bao akari uria wothe kwenda riu hari ni hau ni
riu mararekaniria mathani maki magai mama tegemani ari mundu akagari focus tondu riu uria turamwitigwo tukumumenya na riu akambiriria kuhana tambiriria gute makinya magi kanitha no koro mahota kurugama gi kanitha na maikarire giti gi kanitha na maturie gi kanitha ginya mathie bunge uguo niguo tungienda muno tondu ona bururi no uhorere na kugiethayo kanitha niguo uhoyagira bururi ugiethayo kogu atongoria na siasa siao matingihota kuhoera bururi ugie na thayu no ndira makire muno mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta eritwa ahoe handu nima akahoya na uigiririki nginya mbura ikaura na ndu makiaria maundu maingi muno na kaundu kauga gi trend muno ndeso kadira muona ningi ahoya kundu kungi na rahoyaga ta ariwe ithe wa ciana riu toria riu muthuri angihoera twana twake akiturathima agika maundu macio kiu nikionereria kinene muno atikoro andu no makoro makinyihia mari akanitha ona moya gite matwike ni andu menyihitie ngai witu no aturathime no gucoka tucoke haha ngwere tucoke haha hegie katiba wa kanitha no mukristo mukristiano we mwene kumuigwithia ndetwe no ri kanitha ni wahanire tongihana tongididimia ni tondu wa ria force yukite ya kumaigwithia ria gugakoro kuhana nigetha matuike ti matikuhitukia katibeyo kuguo ri kanitha dikugane wafirire kanitha we tried our level best kumaigwithia na kwira andu tondu party ria nene ni itu ati ono muthi uyu ashirika acio kana ria twaragiria ni meriraga itwa mihitukirie niki gwatuika it is too late tondu ndingigika atia ndingigicokerwo yes gwiciria kimondo ringi gweta thiini wa ndeto gwambiriria point ya mbere kuma bible ini hindi ya tene gukoragwo muthinjiri ngai na muthamaki na matwaranaga hamwe muthamaki na muthinjiri ngai githungu ni priest na king undure ngitara kanitha tondu he muthuri urathirire mundu anakinyia miaka forte nena mutwe mwega no atare rurire na riu tondu ni ni nginyetie miaka forte na ndina mutwe mwega pastor waroi we noma ina ngari no ndare rurire gitigio tungatiri ni kinene muno yes gigeiga na nio nginya kiriko kana tondu nginya ni mukuririkana muthamaki bitu wa bururi ahotana gitigiki twikasarani aturirie maru aturirie nginya jeshi gitukaniru aturirie maru mbere ya muthinjiri ngai nigetha murathimire utongoria uriku na nikio mwini wa rebo gerainira je mambiririe na mahoya hau makinyite ni mahoya na haria marorete ni mahoya uduria ingitara ruriri ni u wewe wi muthinjiri ngai no hote kuorota orote uyu etagwo ngani etagwo ngari no uyu no ahote kurugama giti ke MCA uria ti muriithie to ndi muriithi eno tongo ndi murathime tondu nathie bunge athi kupayuka kana athi kwira andu marue ni ndi mwitaga to ni mwana wakwa ngamukania na ngamukuma ngamwira tiga kuruithia ruriri hau ni ndoima no ucio nouguo nigu ingienda tondu niä ona korwo no ndingienda kå nominätwo bunge ndikwenda ke ndugamä re gä tä gä kä nä getha moka ngamakåma wona ndathiä kå rä a nä nga na ndikwenda tondå nä tå getwo handå twä rwo no nginya må boti mwena å yå kå ringana na å rä a kå roneka tondå wathiä kå rä a no nginya å engeme mwena å mwe no rä u ndä haha andå a nasa nä mekå njigua andå a njumbiri nä mekå njigua tondå ndä må nene wao ngäaria å horo wa katiba ya 2010 sandä nä ndahunjagia kanitha-inä na nä kwarä må ndå erä kana atatå matarä ahonoku no nahunjä tie na hinya må no matiahonokire ti kuga ndahunjirie maheni ona kwä hä ndä ndä rathiä te kurusedi handå ndä rahunja ndä rathithina ndä roria må ndå he må ndå å ngä honoka ta makakä må ndå gå tirä ona kä hä kä rahonokire no ti kuga ndiahunjä tie ndahunjä tie biå kwä ra andå katiba
ti njega na moige ni njega ri ti kuga kanitha ni wari na murugamo muru tondu ona umuthi acio maregire kuigua kanitha ri no ari nyambire kuga atiriri igua anabi ya ngai na ni mugatherema bururi uyu ngeigua atungatiri no uthereme na watu ngatiri matige gukorwo na ukabira meria ukabira ati ati ni ndi ndi wa kabira iria cia mwena uria na ni ndi wa kabira cia mwena uyu marugame na kihoto kia ngai mundu uria wina kihoto kia ngai akerwo uyu ni murathime uyu utari na kihoto kia ngai akerwo uyu ndararia wega uyu ni araturuithia. Thank you, Mwadu Ido, Joshua Simon, Leverett, Joshua Simon. Pastor Waroe, upo njidirela pointi ya kuwa uko, Robert Udibriki, tuisho kane ukurowi tuhe pointi yo na jira adikilu.